Niguo mwago uria uratindire tauni-ini ya Karatina, ceceni ya Inooro FM igicerera athikiriria ayo matũra-ini. Onjoria, atumia kwa airitu, athuri kwa anake othe magiitika gukenerera mwago uyu uria urari unyitaniri-ini na kambuni ya Kwal na iria ikoretwo kiigithia na Inooro FM kwa hinda ria miaka mingi. Ceceni ya Inooro FM kugerera munini wa murugamiriri wayo Benjamin Wangari nirerera muthikiriria umemerekia mubacirire wega makiria na muthondeke gukinyiria mabata ma muthikiriria wothe. Andu aitu mataukirwo makiria uhoro-ini wigie tabarira citu na Inooro, na nikio tugaga Inooro ni mucii wa utugi na utana, na Inooro ni ceceni hakuhi nawe. Riu tukiaria horo hakuhi nawe tuoka guku, tukiaria horo wa utana tukaumagario. Toguo uraigua Jeff makiaria na guku ni horo wa kunyitanira na onjoria aitu. Aria nao mathikagiriria ceceni ino magikenerera gucemania na amemerekia aria mendete. Ngenagia ikwaria horo wa ma na ndiri ungumania na nitabarira njega muno, andu makamithikiriria muno na magakenanio muno. Ni ngenagio ni jokes wa kata mena mundu witagwo Jeff Kuria. Kuma hau ni ngenagio tabarira ingi ya kina Karwimbo na Joy wa Macharia, njuga makenjamũra muno. Andu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njita Theuri wa Mbogo.